Mwamukeri Jetagwo baby top. Yes, ana jetagwo kejo original mitambo-ini akameka ka mwingi ndarekia kolande. Ni ndarekia kolande na ndiye njiraga kwaria gukuri. Ni ndiye njiraga kwaria gukuri. Ngoragia arerekia ri. Na ni njore microscope ino. Owe gogo ndiraika to maguru ta ndeshara hani. Na niguo waria Orari etashara. Jetagwo baby top. Kejo original kwa mitambo-ini akameka ka mwingi akora muthikiria kuhana atia. Wewe mwega hari ore ndiye ndemwe nditashara ni kutha. Wega. Kijana ndaro homire. Mane homire. Ureke ngwire ma. Mukoroko. Mukoroko wa microphone. Ndio uraitone ma. No okeraire wega. Niĩ ndikĩrĩ mwega ngarora hamwe. Ona gwitũ twĩ thayũ. Ko tarĩ mayo maya makuga atĩrĩrĩ. Yes. Magũcoka mũkauga mwĩrĩ wĩ sawa kauga ai ngai thengio. Nĩ thengio Ngai thengio nĩ ndokĩra ndĩ sawa. Na ndũngĩaria atĩ rĩu wĩ thengio atĩ wĩkunyate. Ngiro baba. Ndirenda kũnoga mĩmero ndigateithie mũndũ gũtheka. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. No nginya wĩige mĩrigo thĩ. Ũcokerie Ngai ngatho. Kowe ũkagũcanjamũra ũrĩa ũragũthikĩrĩria. Canjamũka ta mũndũ mũcanjamũku. No nginya kowe mũndũ mũcanjamũku. Reke gũtuĩkaga mũndũ ũcio nĩ ahingũkaga. Kwanja kũhingũka nĩguo. Ũguo nginya rĩrĩa cirehanda thaa mũgwanja. Na kũhingũka guo gwete kũhingũka rĩ. Yes. Ti atĩ tũtieragwo. Tũtieragwo. No nginya tũcabe wĩra. Ona he mũndũ ũkaoka ngeithia akambĩra kũhana atia gĩtheka. Wangire mũnyuaga inyuĩ. Aya nĩ thayũ wa Ngai. Na nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai. No rĩu ndakoragwo akiuga bangi. Akoragwo akiuga atĩrĩrĩ. Kĩũndũ kĩu mbakĩo rĩ. Ti ya kawaida. Kĩo kĩrĩa kawaida. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra ona taranda ya Ngai rĩ. Ti ya kawaida. Ti ya kawaida. Ũkona he mũndũ ũhetwo kĩheo. Gĩa gũkĩra tũmĩkwa tũtuĩkanĩtie ũguo. Na ndaragwa. He ũngĩ wa gũthiĩ akenyera. Akenyera. He ũngĩ wa kwaria. Ta kĩhenjo. Rĩu ũhoro ũcio no nginya tũgacokagĩria Ngai ngatho. Na tũkarutithia wĩra taranda ĩyo. Ndagatũtinye anengere ũcio ũngĩ. Aya. One nĩ ũramboeka. Kĩgĩtũtunya inaga na rĩothe ũguo tũkenaga na haha. Ũguo rĩothe nĩ rĩa tũcokanĩrio hamwe. Rĩacokanĩrio hamwe wega rĩothe wega. Rĩa nĩ Wanjikũ wa Ngure. Na nĩ Wanjikũ wa Ngure. Wĩra wake nake he kĩheo gĩake kĩrĩa hetwo. Kaimati. Ati angĩakwaria ũrĩa aragia. Ũcio ti Wanjikũ. Ũcio ti Wanjikũ. Atha ici gwitũ nĩ kwega. Gĩthogoro nĩ kwega. Ndaheo lift nĩ triple S. Mũthĩ yuma na Karitu. Karitu. Rĩu kuma hau tuoka. Karitu nĩ marĩ brother wetagwo Kariu. Kana Karitu kũu no Karitu. Gũtirĩ mwanake ũngĩ. Gũtirĩ mwanake ũngĩ. Nĩkĩo kehiũragio ũguo. No Karitu eika. Nĩko gatigĩrĩrio indo ciothe. Nĩkĩo kehiũragio ũguo. Rĩu nĩwe wakatwakania nake ũguo. Andũ nĩ marekĩra barakoa. Yes, nĩ wega ũguo. Andũ nĩ marekĩra barakoa. Nĩ wega ũguo. Gũsanitize. Ona gwĩtĩkĩrio tũrehe fare na thimũ thimanie ndikũrĩhaga. Ũgatũma. Eni maũndũ magakorwo me sawa sawa. Kwanyu nĩ kwega. Gwitũ nĩ kwega. Noka wega. Na barakoa icio wagweta mwena wa Thũgũnũ-irĩ. Andũ marekĩra gwĩkĩra. Na ũraire wega. Na ndaire wega. Na kwarahũka wega. Na ndakora andũ manjirie biacara. Ndakora Gathu nĩ mwanake wĩna hau ũguo. Gathu nake ndakora no biacara nĩ ahingũrire tene. Arendia tũgui. Arendia tũgui. Tũgui tũtũ rĩ. Arendia kagui kara ambatĩtie thogora mũndũ ũyũ ma. Tũgui twana. Twĩna mĩeri ĩigana. Kagui gabatio gakorwo kendetio kena mĩeri ĩna. Nĩgetha amenyere kũrĩa karathiĩ. Gaka rĩ kena kĩ no ĩneyo kana ĩtatũ. Ĩrĩ hau ĩna. Arendia atĩa? Tai tũtiragũrĩka. Ũrĩa kũgũraga. Ngui eni. Ngui ũkenderio merĩ. Ciringi 200. Okay. Ni kagui menye kana njĩra kũgũra kagui ndagũrĩte 80. Kana kũheo.
kana ukaheo kagui kaingĩ nĩ kũheanwo iheanagwo no mwati negotiate ri ũkora nĩ athiĩ 50 nĩ athiĩ 150 ũcio nĩ mwega nĩ oka nginya 120 ũcio nĩ mwega nĩ ĩrĩa mũico ũkathagia kagui igana rĩmwe na twarigwo we gathu nĩkĩ ngeciria hakwa nĩkĩ atarenda gũthiĩ kataramaka nĩ gũthiĩ hathara kumbe ngui ĩrĩa ĩciarĩte nyina wa ngui ici nĩ ngui iria ciũrũraga barabara nĩ yakũu kambĩ amenya harĩa ciarĩire tũgui tuothe tũnana yathi kũmatha rĩ nake athiĩ hata tũgui oka na tuo harĩa kagui na mere na ũru no gwetha ũboco no reke ngwĩre mũndũ indo ciana itioĩ ndokeirwo nũ ngui yacoka yakora ngui twana tũtirĩ ho yakora ciana itirĩ kuo we wĩ ngui rĩ ũngĩka atĩa ta njĩra we tondũ we twe wĩ ngui niĩ ndĩ ngui hakwa rĩ ndĩ ngui anga hau nĩ ndĩrenda ũkore twana twa ngui ona ũtarĩ ngui rĩ no marĩrutaga thĩna mũno ona ngũkũ ĩkorete tũcui kana mbata ĩgũkũrũgĩra mũno ngui yakora twana tũtirĩ ho na nĩ monani ingĩkĩra tũ cia ngui ndĩtue ngui ngora ciana itirĩ ho kũndũ kũu nĩ gwathũka ngui yagũrũka yamba yathiũrũka tuone hiũkĩte na harĩa mũkawa-inĩ yacoka na no rĩu ĩgombe gũcietha na kamũrukĩ na kamũrukĩ yacoka natuo twana tũtũ rĩ tondũ nĩ tũramenya maũndũ ti mega rĩ nĩ tũragamba kaohiana tarwo gũkomereirio hau hĩndĩranyita tũgui atĩa niĩ nĩ ngũkoretwo ndamũnengera ciringi 100 anengera kagui angĩmathirũkĩria haha atĩa ngui ona harĩa tũgui tũrĩ yoke gambĩte tũgui nginya tũgui-rĩ twariganĩrwo tũtiũĩ nyina endakaru ũguo tũgui tuora andũ nao mora mwendi wa ngui ora karĩa ngũgũrĩte ũguo-rĩ ndona kabuatĩte ndona gaka to mbeca nĩ ndĩhĩte-rĩ onongo nyina nĩ oka-rĩ ũkahurie niĩ hurie kagui wakahingĩra kĩũmba ndiga ndakahingĩra kĩũmba nyumĩre ngĩthiĩ kũnyita kagui gakwa ũguo-rĩ kagũrũ ka gathĩti na makaigana nĩ rĩora rĩu reke twambe tũrute wĩra ndakiuga reke rĩu Thũgũnũi ĩtagwo ndũ Thũgũnũi Express wathiĩ we atĩa Daily Paper wathiĩ page ya mbere kamũrũ ka ngathĩti ka ngũtha nayo rehe nyamũ hiũka page ya mbere Kibiza ye gonga ndegwa uma Kimamia Fuluta Wangare Metho mbunge ya Nyandarua irakorakwanaga Hutu na Susu Kimbiza na rungu gonga ndegwa Furuta Kimamia uma Wangare wa Metho mbunge ya Nyandarua tũtiramenya ũrĩa kũrathiĩ kũrahanaga Hutu na Susu acio nĩ kũhũna mũndũ na icoka-rĩ ti kũhũna nĩ kũu nĩ kũhũna arahũna tũthiĩ na thutha gĩũka na haha thutha hakande kwega ta wega baba ndũingate gĩtumia gĩkĩ nĩguo mũciĩ ũyũ witũ gĩe na thayũ andũ a Nembu Gatũndũ South kwenda mũtumia ũramahũra ta mboco wĩtagwo Alice aingatwo kũu marahũrwo hihi nĩkĩ nĩ mũtongu ciana irahũrwo ihete ihĩtũkĩra gwake ũguo cirahũrwo ciĩ ndĩthĩ mũndũ wa nduthi arakurumanio na nduthi yake agacoka mũtumia ũcio akanyitwo ũngĩthoma stroke 21 cap 4 akanyitwo ndagĩka cigana ona nĩ mũrekie arĩa mekũmũthitangĩte akamakora akamatandĩka etagwo Harris koguo gwatuĩka ena mbeca ta ngoma makiuga nĩekĩrorwo rĩu nĩ arorwo mũtumia acio wahũna ndamadamu-rĩ humbĩra tafadhali wahũna humbĩra nda haya hiũka harĩa gatagatĩ we kĩratũ we ndikwenda ndigũkwenda gũkũ thirikari-inĩ nĩ ũragiria tũmure we kĩratũ uma thirikari-inĩ nĩ ũragiria ithuĩ jeci ĩmure Wambũgũ wa Ngũnjiri-rĩ kwĩra Dr. Matiang'i arakwĩra atĩ aigata we kĩratũ we
Ndigukwenda thirikari-inĩ. Tondu riri. Ndirete yakwa honyeri. Tondu riri. Uragiria atumure. Aterere. Kayo ko murago. Arenda foroforo. Imurari. Huri tatigana naguo bata ndu gathame Kenya. We wiroragire maundu. Niki wa kuria Nyeri kwina tuma stress kidogo. Na tuma stress. No manthe neguo ugerageragia gucokia ciuria ciganona. Hai ko he mundu wina gathina ri reke ngakaringa ria ndahota to ni githomo giakwa gitikorire. Professor Kihenjo githomo gitikorire. Yes. Mwaniki mwena wa Nyeri. Ingera mutumia wakwa nguo ciakwa ni ndaruku. Anjiraga ndikagure. Niguo ndicitume. Acitume. Niguthiaga. Niguthiaga. Gwika atia? Kugura uthi na cindano nigetha riu haria no kuru ingoguo karigoguo cindano ikambata guthio karigoguo ugekira kinya ibugu. Ni kira ko gatheco guo akora uria ni iguthiaga ri no cindano na kuruga na Ivasha. Kuruga we na Ivasha. Mutumia riu wakwa riu ena miaka 67. 67 ni aranjiriirie kuinukaga akinungaga njohi. Nigekirathie na mbere Professor. Akiri kung'ara mukuru hatakiri undu riu hau ni kung'ara mukuru. Weumiririe aranjania na nyamu. Kairitu kau ga 67. Kairitu kau ri ni kararia maisha. Felista wa Juja. Muthuri wakwa ni aragurire nduthi njeru. Hakuhi utuko mogima auma wira. Auma wira arati jaja akimihura na gatambaya ni njeru. Oha akimihura uguo na gatambaya. Ona kuria ndararia ni gutinda nduthi-ini. Akimihura gwika atia Professor na heho eo agatinda nja hakuhi utuko mogima. Nduthi no ndingirio bedroom we egarura kahuti uguo ni karaka ni nyamu igwitwo tunyama. Tunyama no ti tuingi twatinagĩrio gacabaci na gachapo uguo nyama tuni tiate ni tuingi tuni ni biu na twina tunyamu twina gathubu ka nyama iyo niyo karanga ugali bira ni ngima no hena thubu wiika no korwo wa matumbo thubu utarateithia mwiri thubu wa matumbo kindu gite guteithia mwiri ha maroraga na mwiri mikae eno ni mikaona nie ngirutira wira mikaini ino muno kuhitokira ndutite wira muno ongethithia ugali ng'ombe no weciria ati ukureherwo ugali na beef nione riu yo ti uguo ni maboga na kiwaru kimwe agima no ngoro iyo ni ugali ng'ombe wa ugeciria atiriri ugali ng'ombe ri ati ni tondu hena nyama ya ng'ombe aca warehwo ugali na kiria ng'ombe iriaga ugali ng'ombe maboga ma ng'ombe riu ni tawe watuika ng'ombe maboga na waru aya nikikikirainirwo haha mandazi chafua ri ni indathire koyo rigatinangio wega ri rigekirwo kabakuri-ini rigaitiririo thubu wa mboco iyo mandazi chafua na thubu ucio na kapiripiri ndukahoite tondu riri he muthemba wa mboco ukoragwo wina mutwe na he muthemba wa mboco utari mutwe. For example, kawairimu tiko gituru. Kawairimu ri, ungiria kawairimu uguo ri, na mundu rita gituru uguo ri, na mundu ungi waria kaboco kangi ka white. Kayero bean. Kau uguo. Mundu kau kayero ri. Uigua ungigua na horo cio uthire. Kawairimu. Uthi mwana mundu wa karimu. Aikarite uguo. Kweruka. Nida. Kareta kuikita horagirio na waiko. Ni nderaruma riu kaigua indo itukanairie kuu. Iraraga igethetha andu. One nguita icio.
na tuete to mucemanio ne Keni ri gukuru gongo ri munene witu ri CEO ri o hindi gwatuika andu mahoeri jogona wagece hano gutuhoithia manyari agithi kuhoithio uguo ri kana karitei ri ndahia nyuri mukaigua hai Emondo kureta aerobis. Evangelist wa Ngojiri. Akorokeire toboco to aerobis. Ucio akirite uguo. Na tukurugetwo ni kigondu. Augo na kanu. Ucio sawa. Hena gituru. Kiu kire to ni kigatonye. Gatonye. Na tugakimahe pole na ni njui kingeine tunyirugamirire mwena ucio wa Embu. Ni atunyitirire. Makihurukia father in law agatonye wa Mbogwa men poleni sana the family. Kiunege turu. Uwe ishoti re. Noe ni thina. Niko nyendete githeri kia noe no nyendete noe fresh. Noe fresh. Haya. Noe ri. Nendaga noe ikarindwo wega. Ginya noe. Ne ndirida gwate muthenya umwe yenda thiku igiri noe tita mboco you are not serious ungetuika no wa mirinda na rekwambia kuhoithio wona ta mboco no kurinda muthenya umwe ndi ni njaga yes waita mai macio no gathambia ringi ru kahagira noe no irinde muthenya umwe no ndagirwo muthenya wagirwo thiku igiri koguo ni time ciake cia mboco no ungetuika ona no wa miria ndonarikana kurinda yes tondu na ndiko by the way ni ndoka we no noe wagikaranga anyari igatia rekei tuinamie maitho nigetha mucamaini uyu nginya favor ya Ngai itwarane na munene witu gutikage na kaundu koru kangiriria mundu guku tukainamia maitho mundu gwitwo Baby Top. Mundu gwitwo Baby Top ekurite ki? Niko kura kiria kwendete kuria. Ekurite ni muzima. Ni muzima? Tukombe tutatu ruciri. Tukombe tuigana? Tutatu na kamucere. Agithie kuga ni tuoka mbere yaku mwathani ri. Ukaigua ha ha ha. Ndari wende yo. Tunaigua. Irio no nginya ukorwo kirora irio ni njahi ni ndaragire kuri ona riria ndongithagia no njahi ona ti njuru njahi nayo niki njahi ona ngiriaga njahi ti njuru egatagata-ini wa riri wa kawairimu na gituru koguo mundu nyari ni erwohoithie agethi kuga baba tuoka tunyihitie ta thande o gimbiri akiaje mundu mwaganu muno mundu no kureta njahi ora ndokorogo mahoe-ini njahi nie no kureta njahi ukaigua ri kwago jogo ndire thina jogo ikimago wega ni muthuri uhegia nyama witagwo Kamau wa nyama choma jogo ni njega ukago gucinira nyama okana na mukimo ucio wa jogo kogo tuikara jogo no still ona gukigwo amen ri ni urigua cia jogo jogo mundu wa jogo rite jogo None kikiega gia gukiria kindu kiria kiega kuria ri indo ici ri gutire kindu kiuru no utigirire ndagitari ki no ndi tuteithia muno utigirire no mboco yo no me replace na nyama koguo ni kuga mwiri-ini waku ri irakuongerera ki mboco no ri mboco no kiria nyama irongerera ri no kio mboco ni irongerera ki no ru nawe no ri ni irongerera riri ikongerera hinya ikongerera hinya na kunina malaria na ikongerera matharau tondu ni wamenwo ni andu
mboco ina matharau no he kindu gitagwo proteins he kindu gitagwo vitamin na carbohydrate calcium mboco mwiri-ini ri yongagirira ki platinum yakiria no minji ndire oru na ndengu ti njuru na kamande kindu kiria kigiaga minji ri no kahuno ka ndengu kahuno ndengu ngia guthura wega uthure wega kahuno karia ndengu kagambia ukona gicere kiaigaga ore umanja kamande kamande keho no gaikarite ta kamanditwo au gatire thina mucere kau gatire thina kau na mucere no ni kega to ne kari riri oiga tutige kuria ki kari magnesium mboco geturu kawairimu noe na ndirauga mucite ati kamande kongagirira ki kawairimu platinum kawairimu kamande magnesium magnesium na gatire mathara gationgagira mathara thiini wa mwiri haya mboco ici tuciike atia mboco ici ri wona cio ugatigirira mboco ni nyumu hari utiganu wa nuona mboco eno utuaga ugakaranga njithi iyo ndiri thina iyo ni nyendaga njithi no ya kuyunurira nyendaga ya kuhurwo ne ona ndukarinde no gutheruka hanini na mai mau ndukamahuthire mai mau ndukagerie ona ki ongoi mundu renda thayo mucemani-ini ndukagerie mai mariku macio riu mboco ici ingi na noe na nduri ingira haria nona no icio Rida. Oci nyumu. Haya garida. Cigetharuka ri. Nona igetharuka. No arida. Ukaruga muthenya ungi. Ngikira cumbi. Ukira cumbi no rugamie karati thiini. Oh, kiri ugigicemuka. Noe? Noe? Kawairimu na gituru. Karati thithe ndigatinagie ogwe hana mitheceria kuu thiini mithambia go inyue kiundu giki kia matharau inyuaga matharau mothe kagucia matharau koguo karati ndukamirie waruta ndukamirie ungitia by mistake uria karati iyo na gukinya mahoya ni manjiriria urita karati iyo riu tukumanage ati uhoro uyu ni riri karati iyo warikia ndukamirie arafu mboco icio riu ukarange rucio no tigirire riri kungihotekeka kwako kwina kabiribiri kuu uguo na to indo ikie gutiri hindu kamenwo ni ageni kana mucemani-ini kana mahoya-ini kanitha-ini no ngiria karati iyo na nduramenya ona uri roraga uguo karigwo nikikia nikirathi na mbere tondu wa ngunjiri wa ngunjiri ni twaguthaitha tutikongori na kiugo wa ngunjiri rugame hallelujah dragai direnda tuthie mbere ya mwathani ndagikeno na mahoya ndikuhoya muno na ndikuhoya muno tondu githaa kioneka ta githiite gathuke mundu nuo kurite karati iriku iyo ukaigua nda ya gamba au